nĩ njorua ngoretwo menyete gwa kahinda ka mĩaka we mĩaka karondo mĩaka 12 ũguo kana hau ũguo na mũthenya wa mũthĩ njorua yakwa ya kothi njorua iria ingĩ ciothe irũgamĩtio njorua ĩyo mũthĩ ya kothi nĩ one and only Mũgaka. Koguo karibu sana akani ukumenyaga ni urithie live on Facebook atiriri we tobe tumenye rugando rwaku tutigakorwo ningi ni muito turaruta ri gwa atiriri muso wa ndiji twandehera atia mai mutinge bangirwo guo tutigakorwo ningi turadirura muito uretigaia nginya microphone guko. Are you serious baby top? Wacha tujuane leo nie wene were njorua ito ya kothi twende no gagikena ni gukorwo atiriri ati we njorua ya kothi ni urona njikareta mugeni wikarete ta mugeni very good koguo obehave ta mugeni aya na ni njoi ni tugugitwarana wega tombe tumenye njorua no ri njorua no ya kothi ingigakinya gukorwo ni iramemerekia na maruga maiganona tondu ngikimemenya yaragia na ruga ya ruthiomi ceceni imwe nene muno guku bururi-ini koguo nitukuigwa macio na mangi maingi koguo reke nyambe ngiguthikiririe nigetha nani ngikumenyereho. Good morning. We good morning no riu kira ndi mugeni. Yes ni koguo good morning baby top ndugetiga ihoru ndukindu we behave we mugeni ni nda ku behave take a chill pill, relax. all right konyu ni kwega wito gutiri na bara kuria nyumite kou ni ugutuhete kou ni ugutuhete kuma kwega ukinjurie wega unjurie atiriri ngitagwo atia aca ndå rä u ningä ndå ngä gä korwo wä interviewer tondå wä må geni å kä å ria andå arä angä we aciarĩirwo kå rä u niä ndå ranjå ria reke tå thi kahora ehorera kå rä a nyumä te we å njokerie ciå ria wega ndikwenda å geithani tondå nä å kå geithanä tie nĩguo ndärenda kå igua marä twa maku wä tagwo atä a marä twa makwa njätagwo Francis Ngũgĩ wa Njenga. Francis macio nä makä bandä yes Francis Ngũgĩ wa Njenga mwana wa kenda wa muthuri witagwo Amos Njenga na mutumia witagwo Esther Njeri yes wa Njenga yes ati watwira baba wanyu wetagwo Amos Njenga riu muthuri ucio ri maciarirwo na guku Gatundu ino ndirakwira agituamba magi cucu ri etagwo Milika wa Mboiri magithamira na Ikuru kundu wetagwo Mutaita Elementaita na muciaritwo mwe ciana cigana ciana ni Karundo wewe wa kenda ndi wa kenda na niwe kihinganda aca hena ngithutha na no wega no the maumite he mutumia umwe yes very good yes aure wega muthenya wakwa ngwiciria urenda kana hingie mutumia ungi ngwiciria ni ahurukire hau ni hega neke ahuruke ohoro koguo mugicoka muci uciarĩirwo ku waciarĩirwo ku Mũgaka aciarĩirwo kundu gwitagwo Nyagacu tutire turakinya kwi Mũgaka Ngũgĩ twi haria he Ngũgĩ wa Njenga ri aciarĩirwo kundu gwitagwo Kipkelion constituents kwa mũmbunge witagwo Hillary yes Kiplangat Kosigei ni Kipkelion West ni kuri Kipkelion East na West kou nikuo ciarĩirwo West East ri iriganĩtie na Londiani wauma Londiani wathi wakinya haria Total ũgĩthi na Eldoret ri ũingĩre rĩu tũraingĩra Kericho he handũ gũkora hetagwo Londiani Muhoroni Road ĩrĩa ya gũthiĩ na Gĩthumo riu hena handũ hetagwo Kipkelion East then ugathi gwitu Kipkelion West very good gatura getagwo Nyagacu kana Mutaragon location ni Kamasian no iru maritwa ku ni ma Kipsigis yes koguo riu kuu nikuo waciarĩirwo koguo aciari aku maumire guku Gatundu magithie na Ikuru magicoka makirigĩrĩria na kuu makigura Kipkelion makigura Kipkelion yes koguo riu kuu nikuo wanjirie cukuru wanjirie nathari ku ndambĩrĩirie nathari na ndathomithirio ni arimũ kenda haya tondu tene nathari ciathomithagio ni airitu riu athiaga kahika na nĩ mũkire
Riu mugatinda inyu mugakena to ni guthaka rucio mugiona muona mwarimu ungi nake akaikio arabu kuria riu ni mitukanio ithu ti athomete Gikuyu uria andu mathomete Gikuna guku rucio ni muguthomithio ni Mujaruo rucio rungi muthomithio ni Mugithi rucio rungi Mukalenjin na Gikuyu mari mutukanio very good aciari aku marutaga wira uriku mamu wanyu arutaga wira uriku hindi yo ugithoma ndimakorete nie me wa kurima makirima no mutheni ari wholesale iriwa duka ici ciakagwo tene igakorwo ni iumbiriirwo indo na supermarket andu atutuka tutunini magoka kugira indo hau ta ABC stores koguo we na muiga mwe same WhatsApp group muiga ka cia wholesalers businessmen and women muiga we ebere makinya ta 10 na kindu tondu muthe wakwa no kwihuhiriria tondu gutiari nginya thitima gutiari ki wa akagia na wake igua ciana ni irathoma ciothe wow muthe atire mwana atathomithirie na mathina maria mothe makiri kuo thukuru riu wakirikia ni ugucoka wingire primary school iriku ndaingirie Nyagaco primary irio hau mucie kuma ugicoka ngitwo Njoro Boys ni urathoma wega mundu aingatwo muthe ndendaga no undu wa ni fani tungiingatirwo ndarihaga hau nie ndi aciari anga nita mari tari bata na githomo alafu anita makora baretaga na arimu tondu ni ukuingatwo ri mahinda ma magetha wona ta thaa ici kuraura ni guciana nyingi ci tuingatagwo na no hindi gutiari midterm primary mukamba kugetha tukamba kuhanda kure mbembe ni ikuraga wega muno mwena wa Kipkelion West ri ni Kericho county no gitu tia macani okogo kwina irio cia kuri kwendia nigetha ikendio mugacoka cukuru Wito ni kahua mwena wa kahua wa kahua na macani macani ni Kericho githi na Kericho town inyu ni kahua na mbembe very good koguo ni ukuhituka no gitu cukuru riku gitwo Njoro Boys my brother urahurukire mweri wena na uria mukuru ri ahuruke uhoro ni guthikana tugitangatha mathiko macio etagwo Mika ari mukurino haya wito tuli kihumo kiu na noe wohete no ni ngurino ici angia kuhurire bara eketwe guciana ici nguru ri ni ire kaundu keho ati no akunyite ni maheagwo maatho ni aciari to muthe wakwa ndahurite no Mika hindi ahurire gitenyero turere twa mwana kana gake gitenyera ndathi handu hari mutare ri ngirumana kigui gika njirite na riu ndarumana na ngoro tondu angikunyita riu no wahetwo mandate arabu ciana icio cia mbere ntacitendaga ciana cia thutha iciarwo ni mahuraga andu bare tahana koguo we wa discipline ro ni your late brother yes wow akioya marua makwa marendetitwo Njoro Boys akijira tuguthi haria ndi haria itagwo Lelu thaa ici ni high school Lelu ndio papa nyuru ni mukuru ti ogwo no ni amuiguite no waigaga ABC na niwe roja wakwa riu akiuga na mutheri ndona hata arathomithia nginya mwana ucio wake wa muru wa maitu riu akiona turi ri mwana kiugia gitagwo Njenga tukionwo tutwarwo day school niga tugoka tugakama ndirikana hindi twarua ri ria tukorie tugithaka kandi arume agimo ngiona mweruithitie mutingifie ngiri guku yani tukariuka turaruire he was very strict ni ndecie mundu aruaga eyathe ni akinya riu ningi no turarumwo ni akinya ari maundu macio no ari mwega very good ari mwega muno moe kihuruko gitathiraga koguo waingirire ndwaingirire Njoro Boys ndingirie twerirwo atiriri ugikinya form 2 mwambiriria haha mugikinya form 2 umucenjiru kuria mundu aretitwo tugieterera mugithiri we waingirire secondary riku Lelu secondary a day school koguo geterera guthi boarding hakuna gikinya wathi kuria matiragucokeria wathi kuria matiragucokeria riu ngithoma uguo na thigithigi ngiona tiri undu ungi riu ndacokie kuria rice day form 4 ngaingie kirite BD ndire o munini koguo form 4 ndwahitukire wega ndiatedia hatukida gititwo polytechnic kiria kuria wita Eldoret ni wetetwo poly na we riu no tha ici ni university ni wega no akawenga wina tumiaka we tuthiangu ta njira atiriri ugithoma hindi yo urenda guthomera hii ni mundu ni akiuga ndirenda gugituika mwarimu pilot sheria ndathuire arimu ndathuire gutuika mwarimu igukuhithanie ndiendete arimu na hanini thomithio ni arimu ingi ndiendaga wewe ndaga guthomera wakiri nice riu ri twarumanirie thutha na muru wa maitu itagwo Maina akorwo kuria Kamukunji
na hende yo ithu twaciarwo ri na ni murathoma na sani ya your brother kaguka Jenga hende yo ni athukumendia boco twarikia form 4 ni twambire mabiacara mao kuguku my brother ucio ari fundi wa miako agituhe wira wa gwaka riu no heo kibaru kaheo 250 per day riu ri Jenga ri akiambiriria kugura boco ku kiki agithikiricio town rekeige etagwo wa Mathurari akiendi Mathurari kiatonge ngiona hani no ndugicagi kwari maundu meri either honoke piu menyane na Ngai kana ugucie pangi na uragwo riu tweritwo uguo riu ithu twahonokete baby top aya ukihonoka piu warikia form 4 turi form 4 uguo twathiana kundu gwitao kaura na Kitopen tukaina ku nyimbo cia gikali na tutiramenyira uga atia twacoka tukauma riu ni ya nigetha muturira wagire nigetha wikare mucii na thayo otherwise waga uguo na tondu raigwa tukirazimisho tuthikanitha muthe ndathiaga no yo kinya monoge riu ukirikio kianjiko kiruta wira wa miako kuu na kwendia mboco na mbembe hari kazini yakwa maikara Gilani Estate kuria na Ikuru tugethi kumurora Girani tugethi kumurora no ikuni kwa Itonga akijia riu ri mwana kere ni arikire form 4 riu hatire undu ungi katotha ici ndamwira ndukije wira ona guku gwa thabuni na indo kwari aka kambuni ona utuika yakoretwo yathira Eveready kamira njethere no ndare ni kuona ena kuduragi ena mithi ni ucio ngiona kaba guthi Nairobi tondu riu ri kure college ri muthe no igwa ndari na mbeca ituthumaneirie na my brother o form 4 wathiaga kuria atiriri ni uyu ngurihira kana niwe riu no okona waikara muci ni ukuguruka tondu either uhikanie kana wiki ugu ndakwira mitugo yo ndoka Nairobi ri ndi uroka kwao he my brother witagwo Avita ni okite Nairobi aya mbere ya nana ana kuura ti inge riu ana kere mari guku kwari ucio murithi we akoragwo mucie no riu uyu akoragwo guku na my sister witagwo wa Bethi tha ici Dandora riu my sister maikara gicagi gitagwo riri Fuata Nyayo gicagi kiu nikuo twathire okiuga ni woka Nairobi tuikaraga arume mugwanja nyumba imwe ni ria mbere baby top kuona riri cietagwo Ngongoni icio ni twacimenya tondu kure gwitu gutiari nyamu ta icio wacionire kou wakagia ta ugu tukora ihenya na turanunga uru piu ni kura tuikaraga na mundu athia akagura gathamaki gake twagwaturwo ugu twaciringithano karia ugoka akamutire kurugira mwenzako ugu tuikara kijeshi na riu woka Nairobi na murekara kijeshi ugikate riu woka gwikate Nairobi wetha uboco haya tondu riu ni ndeciria atiriri tamire muthea kunjitari ndikage undu tondu mboekire ni gicagi ndoka twikuria ri my sister ucio ndariaga ni kijiji gikorwo gitao Fuata Nyayo giara South B ndathi tondu ni ona tuciringire ngamba kuri ndathire ari nene muno riu maciringi 10 ugekira sukari muingi cai-ini nigetha uhune ndugathi kunyinira ciana ciake ki ngima hende mweri riu Fuata Nyayo ikaraga ri tuikara kijiji gigitagwo Gisi Village iriganitie Kaiaba ni uraroka wira kana no kuria madathi koguo nduri uretha wira ura guku ugoka guku ugathie ugakora muthuri wiho witagwo Choice witagwo Njoroge akoroka mukunji ugabangutha tegithi yake akwe 50 ugathie ukajitirira mathiri cia number 11 cia guthi South B ukarihio ciringi 10 koguo ni utuikite kunda ni urathie ugicanukaga ugathambia ngari haya hinde mweri tugithikaia to twathia mathaa matha ithatu ri geto ni gukoragwo na misako muno nie thiete oguo ri twathiaga hari handu mathia gwiteithia muthigiti-ini na ni uratwirite ni ndakwirite tondu ndungihota kuriha ciringi 5 na ni utuku na ni uriire riu twathia hau kaigwa mundu akwira wewe malisa yako achana mimi unaniangalia nini riu urahuthira 50 rio thambirie ngari nie tukiona thigari ciukite inyingi kwari musakwa ngani kwa yitwo mokaga gwetha micinga kuu riu nie ngiukira twina my brother tukiambia guthie muthigari umwe munene inspector akimunyita akijira wewe unaenda ngimena naenda Kaiaba nimetoka hapa nikwenda naye akijira kimbia laka kwenda kabisa no igwa ajira ndanyere nie ni ucio ihenya ngithie thutha ri unginake akinyona inspector ni ndigutanyera ndiratenyera agicia ndi muko ningi akijira atiri simama wewe unaenda wawe araga ibo kucha ngihururu ngigaruru uria thigari ru wirorete na guku riu ngicokio riu mathia makinyita
metaga andu magatua neo mikora Musako tukihoro gwa ciboka la driver hindu irakuwa andu tari githeri na mutire na mbeca cia kumuruta ko my brother ni ona ndanyitwo no kire rucini ere my sister wa Bethi amere ni ndanyitirwo ni Musako ni rigo ndatwario industrial area ngikio thiini jera riu ti romand cell ya police station riu kuu thiini ngikora kwandikitwo tamini ilikuwa hapa wale ambao ni wageni mjitayarishe riu wiguo guo riu urarigwo aria ageni murehariria ki tunakuja mwena ungi kwina andu marahoya ukona kaba mwena wa Ngai na hindo ina kiratu kimwe na kimwe ni thogithi riu wona maisha ta macio haya twareherwo mugate na cai ri tukirwo musikunywa iyo inakuwa imekwo sumu ya kwekio yo riu ni urari uguo riu kuu tuku ri kamundu kamwe akijulia ati wewe ulifanya nini kijana ndi kamona kanini mimi nilikuwa natoka choo ukajisaidia kwa barabara nikapigwa gwicia ni mahojagia andu rocini ria turarogotwo ni rori ri ngiona ndetwo ngirwo bange fairo kuria thiini kwa borithi kwari munene ndacoke kumenya ni munene badaye ni kwandikaga riu akanjuragia ati wewe unaitwa nani ngamira Francis Nguge na ihenya muno ihenya umetoka riu gabanga riu andu aria maigitwo haria meteire rori mathima moirore matwarwo njera matwarwo igotini riu ni ri ndabanga fairo ngamihura ringi na ringi nigetha haria ndukaingire ni haria rori ikoro yathie ngeigwa gwetano Francis Nguge ngeigwa mundu mauga uyo mahabuci ametoroka ati radio kwage hurwo ngiro ati sa huyu anaitwa ni mimi akija we panga wachana na wao ngiona mundu uyu anjira bange ndambiriire ciothe ira ngubangite ngiciruta thi ngiambia ningi gubanga ringi nigetha riu ndona nwega ngiona makuo ni rori na wokirekio ni ndatigwo riu ri gicoka igikinya thaa 7 ngirwo atiriri riu eri thie no tuike kijana mwega na ngiuria hindo ciakura ngiuga ni hani na ciringi 210 ndathi kuri muthio ya ndoririe kinjira atiriri wewe wacha ukora wacha kuuliza hivyo tarudi ngimera hata si kuwa na pesa ngineo mucibi gitigana nacio ngeinuka ni ndonire baby top tadani na miaka iri ni ndathiaga uginie ngijugaga ona thuraku ndona thuraku ngaga kumikinyanga ngirona tari mehia ma ndukanyitwo Ngai no ri wakiuma hau ni ugetha wira ungi guku wagicoka kuria kitongoji duni ni tukaga ha kitongoji duni ni guo twa Jivanji ni tukaga ukoma ho ngiona andu metagwo Alexander aya ngimetagwo Ridiculous oroima nako kiharo kiria gicagi ugoka gukoma Jivanji ni riu weherere kijiji kubangaiza ni haha na kwira andu marahunjia kukaigua gathauti nako mwathani akiuga atara mwana sibiwe kura Jivanji ungikoma ri na ni mathaa maranjire uigua thauti turauma nako andu ni marahunjia na agoka kagera hari ukaigua thauti anene bwana akasema ne nyikare unjiri no andu ni mamurora riu akoma ku ngiona andu a Vioja Alexander Amakoha hindo ni mwaka uriku hindo ni 203 yes haya ndarikia high school 2000 yes riu ni 203 miaka 3 wi guku dry ururaga ngira kimundu ganda itago muriithi kumutha twamwitaga kumutha ndendete kuina we kumuthe riu ri ngimwira ati kota ngindwara toni ndi high school ri nginya primary ri ni ndaktaga acting yari thiini drama yes nginya high school ni ndatongoragia mwena wa drama ndari captain wa drama so akingimira ati kota ngindwara na guku ngone andu aya na guku theater national theater ndoka ndona KJ ngiona Mung'are ngiona Achachiri ngiona andu aya amonaga riu ni waya ni ndirona live ngigwa ndaigwa kiroho kingigioka thiini wakwa ngiona ha ni ho njagiriire ngiona hindo ni kwandikagwo kwina audition na interview ara KBC ngiona andu ni twerwo tugathie ni ngiihuria ruci thaa 2 ndari hau tugikwa interview turi andu 38 twatukire andu 8 ni ndaigwa ri twara kore gitu ngerwo Francis Nguge kutoka Kericho ngimenya atiri ungi ni niwe ukihetoka tugiingira Vioja mahakamani ukaheo gapati kamwe ukanina mieri 3 utari wetu ndio uraheo ngiri na gicagi ni marona ati nionekanire TV-ini ngaigua ndathira hinya ngaumireria tu ngoka ngainuka ngireraga rimwe ngeuria riu ngeka atia uracoka kure gicagi geto majengo haya
ede mwe Mwala ri ageuka Inspector Mwala akira mama kaya kuna vijana wako hapa na hawanaga party hapa kwa vioja situachukue wakuje kwa hoteli magithi makije ka interview tena kugiona at least ndio na party no anyita mzee ujuangi na mama kaya na Inspector Mwala ni niucio kuma ure ngiona ndambie kugia to ciringi he handu twathiaga he mukurino witagwo Maina nyiterera hau he mukurino witagwo Maina ndehe biru imwe tugicokia kurugia ithaa tuigwe uria maisha matindikire mwanake ate ithaa kwa loto wina mweke wa kuhotana 1.2 million Kenya shillings na shopping voucher ya girigana rimwe na ni 77700 account ikira kameme ikira shiringi kuma 60 Mevira netura download kwa tokera Apple Store, Google Play Store ya thimu yaku thiini wa K24 Plus app. 1.2 million Kenya shillings shopping voucher ya girigana rimwe thiini wa Lotto. Business number 77700 account ikira kameme ikira kuma shiringi 60 weterere gukorwo ukihotana besha bari Dan Wainaina ari haha ekirete igoti ria winter boots and some skinny jeans